Wangui wa Muriuki. Na sio njũragano cia atumia na njĩra itarĩ ya kĩharĩro nĩ ikĩonekete gũkorwo ikĩongerereka na njĩra nene na makĩria kũrĩa kũringana na ũthuthuria kũgerera gĩkundi gĩtakĩrĩ gĩa gĩthirikari wonanĩtie makĩria ya atumia 500 nĩo makĩrĩkĩtie kahinda-inĩ ka mĩaka 5 nĩ ikinya rĩrĩa rĩgĩcũngĩrĩirie gĩkundi kĩmwe gĩtakĩrĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkĩũĩkaine ta Reproductive Health Reproduction gĩkĩambĩkĩte kambĩini ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩthomithia mũingĩ bata wa ũthaitĩri wa ihoto cia atumia o ũndũ ũmwe na makinya marĩa magĩkorwo magĩtacũkia itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩgwatĩra kĩhoto kĩao. Kumana na kwĩhĩrĩria kwa ngero cia ũragani wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu ikundi cia andũ a wendi mwega kuma kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ ciambĩkĩte kambĩini ya kũhũrana na ngero ici. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa International Liberation Day, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Reproductive Health Champions Organization niwe Martin Lunalo nĩ augĩte atumia 10 mweri-inĩ wa Januari nĩo mateire mĩoyo yao kumana na njũragano ici. Lunalo nikiwa msimamizi wa kikundi kinajiita Reproductive Health Champions Organization RICO kama executive director. We are saying we are liberating women from all the violation that has happening to them, that has been happening to them, the killings that are happening in the families. We've seen people being murdered as wives. We need to see our women celebrate their gains and their lives as any other human being in this country. Oho, nĩ augĩte kumana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa Femicide Count Kenya yonanĩtie atĩ makĩria ma atumia 509 nĩo matete mĩoyo yao gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2019 nginyagia 2024 na ũguo kũrĩa thirikari ĩingĩrĩre nĩguo kũhukia ngero ici. Speak about this, that ending femicide is not a one-day event. It's an eventful thing that will be happening every time we get a chance to speak about it. And this is just to call upon the government that we need to see you act. We need to see actions from you. We are saying that we are not going to subscribe to the Western agenda by the one Family Watch International, which is promoting hatred in our jurisdictions. Nake umwe wa ahũranĩri ya ihoto cia ũmũndũ nĩwe Daisy Achieng nĩ orĩtie thirikari gũtabania gĩthomo kĩa gender-based violence nginyagia mathukuru-inĩ nĩguo kũhukia ngero ici na kũgitĩra mwana wa mũirĩtu gũkũ bũrũri-inĩ. Naitwa Daisy Achieng, mkurugenzi mkuu wa shirika la Smart Ladies. Mbona sisi kama wanawake hatuwezi sherekea uhuru wetu? Wanawake tumeshuhudia wanawake wengi wakifa, tumeshuhudia wanawake wengi wakipata violence na haki haijakuwa ikitendeka. Tunaendelea wanawake wengi pia wanaendelea kulemaa na mambo ya violence. Wanawake wengi pia wanaendelea kuwa, watoto wengi pia wanaendelea kuwa yatima. Manake tunaendelea kushuhudia hii mambo ya end femicide. Andũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩhumba. Nao ahũranĩri a ihoto cia kĩũmũndũ nĩ makĩgathĩrĩirie ikinya rĩa gavana wa kaunti ya Kilifi niwe Gideon Mung'aro rĩa gũteanĩria wendi wa ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa mĩra kaunti-inĩ ĩno kũringana na arũĩrĩri a ihoto cia andũ makiugĩte atĩ nĩ ikinya rĩragĩcũngĩrĩirie mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ wĩtigwo makĩria igege kumana na ũhũthĩri wa mĩra nĩ ikinya narĩo rĩgĩthiĩte na mbere gwĩtũngio na makĩria nĩ arĩmi kuma kaunti iria ikoragwo ikĩrĩma mũmera ũyũ na makĩria kaunti-inĩ ya Embu makiuga atĩ nĩ ikinya na ndereti ĩragĩcũngĩrwo kĩũteti. Arũĩrĩri a ihoto cia kĩmũndũ nĩ makenereire gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro nĩ ũndũ wa watho wake wa kũregana na wendia wa mũgũka kaunti-inĩ ĩno. Makĩaria nĩ maugĩte atĩ ĩno noyo njĩra njega ya kũnina ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ĩno na wendia wa mũgũka no gũthũkia ũrathũkia ciana ciao. Leo ikiwa sisi wakazi wa Kilifi County tumekongamana hapa kwa ajili ya kumshukuru gavana wetu Mheshimiwa Mung'aro kwa kupiga marufuku uuzaji na utumiaji wa mogoka katika kaunti hii. Kwa hakika hili ni jambo ambalo sisi tunajivunia kuona kwamba gavana wetu amesimama na sisi baada ya wananchi kulalamika muda mrefu na akaweza kusikia kilio cha wananchi. Mung'aro ararũgamirie wendia wa mũgũka gatano gaka agĩtuĩka gavana wa kerĩ kũrũgamia wendia wa mũgũka thutha wa gavana wa Mombatha. Makĩaria
Kaunti-inĩ ĩno arũĩrĩri a ihoto nĩ maugĩte nĩ mekwetha njĩra ya kũnina wendia wa mũgũka kaunti-inĩ ĩno kaimana. Mogoka huu umekuwa banned hapa Kilifi County, na ndiposa sisi kama makundi ya jamii tunasimama hapa pia tukisema kwamba tutazidi kusimama naye nyuma yake ili tuweze ku make sure kwamba mogoka umekuwa banned completely, na vijana watakuwa na afya njema. Jambo la kwanza. Jambo la pili, watakuwa na uwezo wa kwenda shuleni ipasavyo. Jambo la tatu ni kwamba security itazidi kuwa improved katika kaunti yetu ya Kilifi. Jambo la nne ni kwamba hata familia itakuwa na maadili mema. Victor Kaundo mũrũĩrĩri wa ihoto nĩ augĩte atĩ gavana wa Kwale, Lamu na Tana River nĩo matigwo na thutha, gũkũ akiongerera atĩ mũgũka ũrehaga maũru maingĩ gũkĩra mawega. Chengine Kwale County, Tana River County, Lamu County na Taita Taveta County. Sasa mpira uko kwenu. Sisi tumetangulia, lakini tunataka nyinyi mtunge mkono kama kaunti zote 6 za pwani ili tukaban mogoka, na tunapotoka kwa mogoka twende kwa miraa, twende kwa bangi, twende kwa vileo vyote ambavyo vinaharibu generation yetu. Jacinta Mbeu mũtongoria wa youth gĩcũa-inĩ nĩ acokerie kaunti ngatho mũno, gũkũ akĩũria bunge ya kaunti gũcaria watho ũrĩa ũkũnina wendia na ũhũthĩri wa mũgũka kaimana. On behalf of the Youth Forum, all the young adults in the community that we work with, especially those that did not make it to complete school, primary school or high school, we are here for the county government, Honorable Governor Mung'aro. We want to say thank you and we are so grateful for finally hearing our pleas. Fotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kahonoki. Na mũtumia wa mũnini wa president wa bũrũri nĩ Pastor Dorcas Rigathi nĩ akĩonanĩtie kana nĩ akĩonanĩtie maithori make kana gũcaka gwake kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia icigo itiganĩte mwena wa Kiambu. Pastor Dorcas arĩtie ũũ hĩndĩ ĩrĩa araheanaga iheo kũrĩ arĩa mekĩte wega thukuru-inĩ wa imwana wa thĩ, kana kũrĩa augĩte atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ makoretwo makĩingĩrĩria ũhũthĩri ũyũ wa ndawa cia kũrebia ũndũ ũmwe na njohi cia ibango kumana na gũkorwo magĩtiganĩrio. Riboti ĩno tũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Mentoring the boy child to scale the walls of life is a timely theme for this occasion. A time for us to re-examine the state and the status of the boy child. Your Excellency, I will speak very, very shortly, and I'll say just 3 things. The first one is to acknowledge you and to acknowledge the work that you have done in regards to the boy child. I happen to sit in my church in a leadership team. I happen to teach until recently. And one of the things that concerned me is a lack of confidence among boys, particularly from the age of about 27 to about 35. There was an amazing lack of confidence when I compared them with the girls of an equivalent age. When you became the second lady of our country, you would have chosen just to be ceremonial in your offices. But it took your leadership and the care and the concern that you have deep in your heart for the generation that we have in our country. Riboti yo ĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩragĩtũhe mweke tũgĩkorwo tũgĩikĩria ũhoro hanini, no ngai kũririkania gĩthiĩ na mbere na gũtwĩhokera wĩroreri waku na kũrũmanĩrĩra na mohoro maitũ ma gũkũ kwa Muthingi TV. Njĩkĩria ũhoro hanini, ndũgathiĩ kũraihu, nĩ ndĩragĩcokeria na mangĩ maingĩ. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives.
uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Ni twagicokeria ngai kunyita ugeni oro ringi na tukiyuka nginyagia kuria kaunti-ini ya Naikuru na ni ati kumana na wanange kana kumana na uthukangia wa riera guku bururi-ini na uria urehete mwanangiko munene ari ni hamwe na bururi gukorwo kigomerwo ni miyuro ya mai ma kiguo riu honge ngurani oro ndumwe na anyiti itemi ni makinyitanire hari gutigirira ati ni makigeria gucokia ururu wa maria maturigiceirie na njira ya uhandi wa miti kaunti-ini ya Naikuru ni kinya riria makiugite ati no rio ringikorwo rikihuthika hari gucokia riri ona guthaitira bururi kumana na kungetherwa ni maruru ma ugaruruku wa riera. Njiku Njoroge, ni mimi mwanzilishi wa kikundi cha Planet Patrons, which is a non-governmental organization. Today we are here, we are in Tachasis, we are using a different concept. What we have agreed with some of the children is they plant trees according to their age. This one will work towards the agenda of our organization, will work with the agenda of the county government of Nakuru, will work again with the presidential agenda of planting the 1.5 billion trees, the 15 billion trees, yes. Zaidi ya hapo sisi kama Planet Patrons kwa yale tumeona kwa mazingira ile mvua yenye imekuwa, mafuriko yenye imekuwa, kwa hii mwaka tulikuwa tumeplan kupanda at least 1 million trees, but now we are going to do slightly more. We are to sit down with my team and agree, and probably tunapanga kuongeza zaidi ya vile tunafanya. Tuhiuka nginyagia kaunti-ini ya East Pokot na ni ati aikari mwena uyu na muingi ni maikoretwo making'etherwo ni unyihu wa magoti thina uria ucungiriire gucirithirio kwa aingi gukorwo makiamukira kihoto kiao. Ni ndeto iria ikihithuritio ni mucirithania wa igoti Eria Kapenguria niwe kana uria ugite ati unyihu wa magoti ni njira imwe igicungiriire na njira nene aingi gukorwo makiherithika na makiria iria maragietha kihoto kiao, undu uria augite ati kana magoti mangiongerwo mwena uyu ni kana ni undu wa bata makiria gukinyiria aikari aya na makiria motungata ma kwamukira kihoto kiao. Say yes, we are agreeing. Senor, Pokot as a county has only one major court, and you know where Kapenguria is. Kapenguria is at the far edge of West Pokot County, bordering Trans Nzoia, and so that means a good part of the Wananchi are not served by courts, and that's why the judiciary, in its own initiative, came up with the mobile courts. We have 2 mobile courts which are operating. One is in Konyao, in Alale, another one is in Sigor. Now, judiciary has plans to make Konyao court and Sigor court permanent, so that we create two other mobile courts. Possibly one will be in South Pokot, South Pokot, Sauk area, and Tapach. So those are in our plans. They are plans which we are coordinating with Nairobi to see that is done. Very soon we expect Konyao Court and possibly Sigor to be inaugurated, possibly by the Honorable Chief Justice. Ni twagicokeria tukiruga nginyagia kuri iharo-ini na kutugikia kabiru ria maundu maragithie na mbere na kwigariura mukuria iharo-ini na ni ati
Minister wa mathomo guku bururi-ini nwe Ababu na Mwamba ni acere ini Kakamega na nite minireko agithurima waki wa kiharo kia Bukungu kuria akihurite waki wa kiharo giki njiki na kuria kana na njira ya kuheana kigina kia muigana wa ciringi milioni 760. I came here to check specifically on 3 things. I wanted to check on the new C section and what progress has been made on the new section. I also wanted to check on the casting of the remaining part, that is the eastern stand. So I wanted to know whether the casting of the last bit of that eastern stand was done, and also check on the work on the pitch. The big issue here, of course, is that the heavy rains have caused havoc here. It has been very difficult to work with the difficult rain situation. But I have also made it clear that with the rain subsiding significantly, the volume of work here has to increase considerably. Na ndirakĩririkania atĩ Ababu na Mwamba nĩ minister wa mathako. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ateng'eri makĩria ma 100 kuma kaunti cia Baringo, Laikipia, Samburu, Orodomwe na Meru na Isiolo iria igomagĩrwo nĩ ũici wa mahiũ rĩu nĩ manyitĩte itemi harĩ mbĩtĩka cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ gatagatĩ ka mũingĩ ũrĩa ũikaraga kaunti-inĩ ici. Of late, we have found that we have had challenges, especially in banditry activities. And I hope this peace marathon is going to go a long way in bringing peace and harmony between these warring communities. Tuweze kudumisha amani sisi wote kama majamii pamoja, na tumeweza kuleta vijana wote kutoka Isiolo, Laikipia, Samburu na mpaka Baringo, tumewaleta pamoja. I did finish my marathon quite well. I feel good, and the whole reason why we are participating in this marathon is to bring all the communities together, to interact and bring peace. Na mũteng'eri ngũthi wa mahenya ma gũtua ngongo gũkũ bũrũri-inĩ Eliud Kipchoge nĩ akiugĩte atĩ nĩ akĩharĩirie oro wega gũkorwo makĩng'ethanĩra na mũng'etheri wake wa hakuhĩ kuma bũrũri wa Ethiopia Kenenisa Bekele. Kũringana na Kipchoge ũrĩa augĩte atĩ we arĩ na matanya ma gũkorwo agĩkaiũkia ũhotani na nĩ ihenya-inĩ rĩrĩa rĩgĩtanyĩtwo gũthakĩrwo kũrĩa mwena wa Paris na kũrĩa rĩgagĩkorwo rĩkĩambĩrĩria kũrĩ tarĩki kana mweri wa 7. We started this journey in 2017, and then I ran the best time of running 2 hours flat. 2018 I ran a world record. 2019 I ran under 2 hours. I have won over 13 world major marathons. The training is going on well. It's really going on in a good way. Yesterday I was given last night I was given a very good old best of luck by the Isuzu, with a very big symbol by our artist Waisi, and that's a huge motivation to me. Na riboti ĩyo ĩgagĩtwĩkĩra gaturumo ka marĩa tũgĩkorwo tũgĩkomathĩra na tũgĩcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwaĩ-inĩ. Ngatho ci mwanya makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ oro ũndũ ũmwe na gũtwĩhokera wĩroreri waku oro ũndũ ũmwe na arĩa magĩkinyanĩria mohoro maya maitũ ma hwaĩ-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo wa Irimũ wa Kĩmani nĩwe mũharĩrĩria wakwa makĩnyitanĩire na andĩki aitũ a mohoro kuma itũri ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya gũtigĩrĩra atĩ ona nĩ twakĩmenya ũrĩa bũrũri ũrakĩgarĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Peris nĩwe mwerekeri wakwa, mũndũ ũgwĩtwo Maxi akiuma kũrĩa mwena wa graphics, nake Wathĩka akiuma kũrĩa mwena wa transmission. Ngai kwendithĩria ũtukũ mwega, niĩ tũgĩcemanie mũthĩ ũngĩ Ngai witũ endani rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.